Thegi muno mwirereri wa Kuroria TV na Murori TV gakunyitogeni muthenya umuthi na muthi tuna Bishop Jane King'ori goko mwena wake no horo waku mwega muno. Yes, ndakenda gukuona muthenya umuthi. Thegio muno na tondu gakegene gaciarwo ri ngoro-ini akuraigwa atia? Ndiraigwa ngenete muno makiria na ngaigwa ati guku nikuo ngwagireire guka tondu na makiria mothe twarikiriria na kuhonokia andu 50 aria ndiretikia ati nikionereria ati igongona riria twaruta muthenya wa umuthi Kristo ni aciarwo guku. Yes, koretwo uri so supportive kuri Martin muno na family muno ya Martin muno. Niki gikugucagiria gukorwo hihi muri hamwe muno na that unit? Tugucagiririo ni Martin na family yake wa mbere ni kuona ni andu mendete Ngai na ni andu mari goals cihanaine na ciakwa, ngacoka ngona ni ciana Ngai aheire mathikagiriria ngimatara ngimareview na ni mendete kugera njira cia Ngai nikio ndimendete. Kaundu kamwe Ngai agwikiire mwaka uyu ni kariku? Kaundu karia Ngai witu anjikiire mwaka uyu ri ni thiete UK na ndirayo ndu ta mutugo tondu ndaumire gwitu na rori ya mboga thiete iratu cia mami witu ndioi kana ndiaciragia ati ihinda tariri mwaka uyu no ngorwo nyumagarite na nda ya karwigi na still na no ndirathie ringi koguo mwaka uyu ni ngenete ni Ngai kundwara bururi wa UK. Urenda kuga waumire kwa nyina rori ya mboga? Ndaumire gwitu na rori ya mboga riria ndanogirio ni maica ma gwitu gicagi ngirora guo ngiigua ihinda riakwa ni ikinyu na ndiari fair na ndiamenyaga kuria nguthie nginya kiratu ndiari ndaire kiratu kia mami ekiraga iratu namba 5 na ndekira namba 7 no tondu destiny yakwa ni yakinyite ri riria ndaharukirie kiratu kia mami gikinjigana no ndakinya Nairobi ri gikinyiha koguo ndi no nduingira Ngai ni wa ciama na ni anjikite wega. Thengiu. Ndigo tukirikiriria ri ungienda kwira Martin wa Janet atia? Ingienda kwira Martin wa Janet ature ari good examples iguru ria youth na kuririkanaga tondu Martin ena mbia ni angirathire stadium ni angirathire mahoteli manene no Martin ri aragia no horo wa kuririkana kwa rere aciarirwo. Ndimwire Ngai amurathime na thie na mbere na kuhutia ngoro cia andu aingi to Martin ni wa mwanya na ndari mundu atathikagiriria. Yes, na tondu muthe ni wakorwo kihonokia andu 50 ri kuria andu hihi ni othe maguthie na mbere na kihonoko kiu ringi kuria angi magukigwata gacagacainio hihi mundu angigwa ni acokaga kihonokio-ini ringi? Mundu angigwa ni acokaga kihonokio-ini ringi tondu kio kia Ngai kiraiga atiriri mundu wa Ngai no agwe maita 7 na no arirugama koguo no agwe na arugame tondu tuturaga ni grace. Yes. Edithiria andu Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas wherever you are and Happy New Year. God bless you wherever you are. Na ndukimanyita ugeni kanitha-ini waku? Kanitha-ini wakwa ni ndamunyita ugeni and by the way 31st tugakorwo na kesha ya kurugia mwaka iria igakorwo igitongorio ni Kameme FM na muthee wa Toria Pastor Ben niwe ugakorwo ari muhunjia wa kanitha itu na kanitha itu ikoragwo Donholm opposite o Esther Estate. Hau niho kanitha itu ikoragwo na muno ngienda kumenya horo wa kanitha witu Facebook njitagwo Bishop Jane King'ori, YouTube Bishop Jane King'ori. Thank you muno Bishop Jane King'ori. Merry Christmas and a Happy New Year. Asante sana. Bye bye.